Kũrugũria ngari ya kũhoria mwaki taũni-inĩ ya Ngong, munini wa gavana Martin Mushisho augĩte nĩ ĩgũteithia harĩ kũhoria mĩaki ĩrĩa ĩtuthũkaga mavinda kwa mavinda na gũcũngĩrĩria hathara mitino-inĩ ino. Officers wa upelelezi bado wanapeleleza haswa kujua kiini na sababu ya moto huu bado haijabainika, lakini uchunguzi bado unaendelea. Gatagati-inĩ karĩa maratara hathara ya mwaki nĩ onjoria arĩa meriga kũbĩrwo thirikari ĩno ĩkĩmavũra njeki na kĩmanjĩka gĩa ciringi nuthu mirioni nĩguo mavote kwĩyũkĩrĩria na kũthiĩ na mbere na mawĩra mao. Tũgĩetha ũteithio kuma gwĩ kaunti ya Kajiado nĩ matumana maheana kĩrĩa maheana na tũrauga atĩ andũ acio mũndũ o mũndũ nĩ ekwamũkĩra hakiri yake. Gũtirĩ ona ũmwe kana ila kana nĩ ndururu kĩa tuona nĩ kũya tũkũyana. La muhimu kwa sasa na lililo kuu zaidi ni hawa watu kuendelea na maisha yao. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria mwaka mũthiru ciandĩkithirie mitino mĩingĩ ya mĩaki mwena wa Ngong arĩguo weveirwo na aikari marevoka atĩ ngari ĩno ĩgũkorwo ya ũguni mũnene harĩ kũmateithũra mitino ĩno yathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.